Na andũ angĩ manderete metagwo Shushiners, matongoretio nĩ my childhood friend wĩtagwo Mũtũrũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twaririkana mĩaka mĩingĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie journey ya ũtongoria na andũ acio a Murang'a town, makĩria acio Shushiners na andũ a saruni cia Murang'a. Mageithĩke mũno harĩa hothe marĩ, na nĩ tũkwĩhoya mũno tondũ nĩ njũĩ mũthuri ti deputy president nĩ mũrata waku mwena mũthuri ti Rigathĩ, ũmũnyite guoko mũke nake haha hwainĩ ũmwe tũnyihie hwaĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Ya ũngĩhe rũtha na ndĩmũrehe. Mũrehe. Good, nĩ wahe rũtha. Tũgũcokia ngatho mũno. Nĩ ngwaria nake. Asanti. Acere haha. Asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ hingo thirikari cia matũra irathiĩ kũingĩra hihi mwaka wa 10 ũguo ũrorete kuma ĩrĩa ũhoro wothe wanjĩrĩirie, na we nĩ ũkoretwo wĩ senator, nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na to ũguo tu, no ũrenda gũtuĩka governor thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ta tũrehe tu kahora kahora eroreri aitũ, thirikari cia matũra cikinyĩtie ha wĩra andũ aikia kura na aikari a matũra maya mothe kaunti ici rĩ, nĩ moĩ devolution nĩ kuga atĩa? Nĩ marona matunda ma devolution nginya haha tũkinyĩte? Thank you mũno. Njuge thirikari cia matũra ciarehirwo nĩ katiba ya mwaka wa 2010. Nĩyo yakĩrehire devolution na ĩkĩrehe thirikari cia matũra. Of course he maũndũ mega na he maũndũ moru mamwe tuonete, o ta ũrĩa o mũtũrĩre gũtiagaga kaũndũ kena thĩna na kaũndũ kega. Nyanjĩrĩrie na maũndũ mega. Of course nĩ irehete ũtungata hakuhĩ na mwananchi wa kawaida. Kũndũ kũmwe kũrĩa governors metĩkĩrĩte kũruta wĩra, niĩ hakwa ndĩ ta senator na rĩrĩa ndĩratongoragia senate ta mũhũri wa mũcarica, nĩ ndagĩire mweke wa kuona kaunti iria cirutaga wĩra. Nĩ ndauga ũguo tondũ ndanathiĩ kũruta Kakamega, ngona gavana athondekete thibitarĩ nene mũno, ngona gavana athondekete stadium, agekĩra nginya andũ rami. Koguo ũkahota kuona kũndũ kũrĩa kũraruta wĩra na kũrĩa gũtararuta wĩra. No of course kwĩ mathĩna mamwe tuonete. Ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ũgakoraga kaunti nyingĩ cina thĩna ũcio. Na ningĩ wa kerĩ, ũgakoraga gavana amwe ũtongoria wao nĩ ũtongoria wa kũhũthĩra andũ arĩa twĩtaga na Gĩthũngũ goons. Ti ũhoro wa kũhe andũ democracy kana gĩtĩo. Arĩa materetĩkanie nawe ndũkamahũre, no mahe gĩtĩo kĩu. Koguo ingiuga ũtongoria wa matũra ũkoretwo na maũndũ mega na maũndũ moru. Ndaikia ritho andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, niĩ ngĩra ngona mũno mũno nĩ ta haroka maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, gĩthomo. Kwa bahati mbaya rĩmwe andũ aya tumĩte Mount Kenya, nĩ nyonaga rĩmwe atongoria amwe mathurwo andũ makaga gwĩkĩrĩra mũno na wĩra wa ngĩra na meciria makwa. Gĩthomo gĩ bata mũno. Koguo tondũ nĩguo ũkũhota gũthoma mawatho marĩa kwa mũhuano matindĩkaga ũhoro wa devolution, okorwo nĩ ta mawatho marĩa twĩtaga County Government Act, ũhoro wĩgiĩ Procurement na Public Finance Management Acts, mawatho macio maingĩ nĩ makwenda at least mũndũ wĩna ũgĩ umanĩte na gĩthomo. Na secondly, ndaikia ritho ngona mũndũ wĩna experience ya ũtongoria. Andũ arĩa nyonete makĩ achieve wegega nĩ andũ arĩa mena experience. Ndĩreraga andũ a gwitũ Mũrang'a, ona hiyo nawe na ũnjokerie, wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte OCS atambĩte gũtuĩka abandi? Hapana. No nginya ũkinya makinya macio. Wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte bishop atambĩte gũtuĩka pastor? Aca. Wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte headmaster atambĩte gũtuĩka mwarimũ? Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ngĩĩra nĩ wega atongoria andũ a gwitũ maconsiderage mũndũ wĩna experience thĩinĩ wa leadership, mũndũ ũhotete kuona maũndũ na njĩra nyingĩ kahinda karĩa akoretwo in leadership. Kwa mũhuano mũndũ ta Oparanya, ũngĩrora record yake, nĩ ũrona hena element yumanĩte na gũkorwo ena experience kahinda karĩa akoretwo thĩinĩ wa thirikari. Yeah. Na kaingĩ twĩragwo andũ mathuraga andũ arĩa mamahana, ti gĩcicio. Mũndũ ũrĩa wathiĩ athurwo nĩ gĩcicio. Tũgwĩka atĩa na aikia ya kura? Tondũ mũikia wa kura athiaga ũmũrĩtie mũno, nĩ wamenya nũ ũcio wathura, akwĩra ĩĩ nĩ kĩama, nĩ kĩa ithuĩ twathura kĩama. Tũgwĩka atĩa tũcenjie meciria ma mũikia wa kura atĩ rekei twĩkĩre andũ mena ũigĩrĩrĩki, mũndũ one ũtekũrĩa mbeca cianyu, wa kerĩ mũndũ ũkũhota gũtwarithia na mbere county? Wa mbere nĩ wega andũ marore history ya mũndũ, harĩa anakorwo agĩtongoria. Mangĩthi mone andũ mũndũ ũrathundũka o ũguo ndarĩ akorwo thĩinĩ wa obici ĩngĩ na akanjia gwĩtia andũ mbeca nĩ ũndũ wa harĩa akoretwo, hihi akaiya kana akahũthĩra obici yake na njĩra ĩtarĩ njega, rĩu agoka akahaka andũ, agoka makanitha maitũ, agoka kũrĩa tũrĩ agatũhe mbeca, rĩu tũkamwenda. Kaingĩ na kaingĩ atongoria acio nĩo macokaga gũtuonithia thĩna. Niĩ hakwa ndĩrageria kwĩra andũ marore kĩndũ gĩtagwo experience, tondũ mũndũ wĩna ũcuke ũcio ndakaheo mweke. Mũndũ wanagwetanio na any scandal thĩinĩ wa thirikari kana ya mũingĩ, ũcio ndakaheo mweke, tondũ gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩtĩ kĩna bata mũno. Ũguo njoke njuge andũ aitũ nĩ ogi. Njuge voters aitũ nĩ maũhĩgĩte mũno mũno, nĩ marona ma TV, nĩ marathikĩrĩria marendio, koguo niĩ nĩ ngũma trust atĩ nĩ magũthura atongoria arĩa mena bata a gũtindĩka county citũ. Katũingĩre ha ũndũ wĩgiĩ mũikia wa kura kana mũikari wa county kũigua e hakuhĩ, tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka county itiganĩte na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ ũgĩkaga oversight ya maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa county ona ya Murang'a. Nĩ ũrona ta mũikari wa county e hakuhĩ na thirikari yake, ta maratwarana rũgendo rũmwe? Gũkũringana county na by county. Ndakwĩra kwĩna county ciho matwaranĩte, no kwĩna county iria matatwaranĩte. Ndanona county iria kwa mũhuano marabuata maũndũ marĩa marahutia mũikari waku, definitely nĩ matwaranĩte. No county iria mũndũ wa governor aroka na idea ciake, matitwaranĩte. Njuge mwaka wa 2018 na 2019 Senate nĩ yahete gĩtĩ gĩa gũkorwo ndĩ chairman wa committee ĩrĩa yaroraga ĩno devolution conference. Ndarĩ co-chair, ngĩ-represent Senate tũikarĩte na governors, na mũthenya ũmwe nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo America, city ĩtagwo Santa Fe kũrĩa New Mexico, tũkĩanjia kuona ũrĩa governor a America marutaga wĩra, tondũ twathire conference rĩu yao, rĩu ta ĩno ĩ Makueni rĩ, equivalent yao ya America. Na kaũndũ kamwe ndarealize nĩ ũguo wagweta atĩ he bata mũno mũno atĩ gavana ndagoke na meciria make, neke athikĩrĩrie mũingĩ. Ta rĩu kũu tũikaraga thĩ tũkona gavana arareherwo ideas nĩ andũ, ti ũroka kwĩra andũ. Same way ngĩĩra gũkũ gwitũ, njĩra ĩmwe ya kũensure andũ aitũ nĩ marathiĩ na mbere nĩ gavana ũrathikĩrĩria mũingĩ. Tũtirĩ ogi, tũtirĩ maũndũ mothe, na mwĩri eĩtaga nyoko. Koguo rĩ, reke tũhe mweke wananchi ũthikĩrĩrie mathĩna mao, nĩgetha rĩu ũgĩthiĩ kwanjĩrĩria program ciaku ciumanĩte na mathĩna mao. Ta rĩu kũrĩa Mũrang'a, Ngai angĩndeithia, nĩ ngeretie kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Mũrang'a, na ngamenya maũndũ matatũ nĩmo tũngĩteithia andũ Mũrang'a na tũthiĩ na mbere. Ũndũ wa mbere, ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ kuma ndĩ MCA nĩ ndakoretwo ngĩka free medical camps nginya rĩu ndĩ senator, na hũthagĩra resources ciakwa, ti cia andũ. Na rĩrĩa njĩka medical camps nĩ nyonaga andũ magĩũka, ngeyũria maroka kũrĩ nĩkĩ handũ mathiĩ gwĩ thirikari ya county, thibitarĩ ciao na dispensary. Magoka andũ ta 1000, 2000. Ta rĩu hĩndĩ tũrarĩ Kangari, mũthenya ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Makomboki, Kĩgumo, hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ Gatanga, ona Kandara na ona mwena wa Kangĩma, na nĩtũgũthiĩ Kahatia Sunday ĩno Ngai atũhotithia, mwena wa Kĩharu. Ũka realize ũgima wa mwĩrĩ wĩ thĩ. Koguo na ndĩhoe Ngai angĩkanateithia nyone mweke ũcio wa gũtuĩka gavana, ũndũ wa mbere nĩ gũteithia andũ ũgima wa mwĩrĩ. Na ngeciria njĩra nĩ igĩrĩ. Wa mbere, kũensure thibitarĩ citũ cina ndawa. Wa kerĩ, thibitarĩ citũ rĩu nĩ ciyũrire iria major. Murang'a ĩ thibitarĩ igĩrĩ tu major, na ciakirwo hĩndĩ ya mũkoroni, Maragwa Rural na Murang'a taũni. Andũ akeno na nĩ area ĩmwe ĩra develop mũno na ĩka urbanize na rate ĩ igũrũ, matirĩ thibitarĩ. Koguo level 5 hospital ĩngĩakwo na ĩteithie andũ a area ĩyo. The other issue nĩ ũhoro wĩgiĩ kandi cia NHIF. 2019 census yonanirie Murang'a ina households 300,000. Na warora data ya NHIF, andũ arĩa mena kandi Murang'a, either kũrĩhĩrwo nĩ thirikari kana mũndũ kĩũmbe, no mĩciĩ 40,000 peke yake, aya angĩ matirĩ kandi. Koguo thirikari ya Murang'a nĩ yagĩrĩire ĩrĩa ĩgũka yongerere andũ arĩa mena kandi cia NHIF matakũruta kĩndũ, ĩkĩruta mbeca ciao. Nĩ njũĩ no ũnjũrie kũrĩa mbeca cikauma. Ngwĩre atĩ niĩ ndĩrarĩ chief whip mũhũri wa mũcarica, na nĩ ũkũririkana ngĩtindĩka formula ĩno yetagwo one man one shilling, na ngwĩciria hau nĩho twarĩ nawe mũico. Na rĩrĩa twatindĩkire that motion, Murang'a yagĩire ĩ lose 150 million tũngĩahũthĩrire the old formula ĩrĩa yatũrĩte ho. Ĩno njerũ ndahotire gũpush, ĩrongeire Murang'a milioni 890. Icio nĩcio mbeca iria tũkahũthĩra kũgũrĩra andũ aitũ kandi cia NHIF. Na wega wa NHIF nĩ atĩ mbeca icio itikuma nja wa county, cigũkorwo in fact cia remain within the county, tondũ mũndũ arĩ expendaga all within the county. The second agenda nĩ ũhoro wĩgiĩ minimum guaranteed return. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ arĩmi a indo ngũrani Murang'a kana ona kũndũ kũngĩ ta Kiambu kana kũ, na mũrĩmi aremagwo kũruta wĩra mwega tondũ atwara kĩndũ gĩake thoko, rĩmwe bei ĩ igũrũ, rĩmwe thĩ. Nguoya mũhuano na Murang'a, tũrĩ arĩmi a iria mũno, na rĩmwe nĩ maratwaraga kũrĩa kwa iria twĩtaga Maragwa, makĩaga kũrĩhwo bĩa mĩeri ta 2, mweri wa July na August. Magĩcoka matua kũrĩhwo, mararĩhwo ciringi 33, na hĩndĩ ĩyo market rate nĩ ciringi 40. Makĩ withdraw, makĩanjia ngucanio, nginya nĩ ndĩrathire igoti. Ndĩrateithia cooperatives ithano, Kĩgoro, Kĩa Rũtara, Kangarĩ, Kahuro na kũndũ twĩtaga Ngĩnda cooperatives, maratiga gũfreezerwo account ciao iria cirafreezetwo nĩ thirikari ya county. Koguo thirikari ĩngĩũka ĩheane a guarantee ya ciringi 42 per liter, andũ acio noguo mangĩtĩkĩra gũcokia kũndũ ta Maragwa na income cia arĩmi cia andũ a Murang'a ciambatĩre. Wa mũico, Wa gatatũ, ĩ. nĩ kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund. Nĩ kũririkana rĩrĩa ndarĩ chief whip, nĩ ndatwarĩte mswada ũcio, ũkĩhĩtũka Senate, wathi National Assembly ũgĩikio nja, koguo ũkĩhata. Gavana Murang'a ndangĩmenya mathĩna me kũrĩa twĩtaga Kĩmorori Wempa na kũrĩa Maragwa kĩanda kana Ithanga kana kĩrĩa-inĩ kũrĩa twĩtaga Kĩru, kũrĩa mũtitũ, kũndũ twĩtagwo Rũrũ, kana na kũrĩa twĩtaga Kĩharũ ya kĩanda Gaturi, Kĩgetũ-inĩ, kana mũtitũ mwena ũrĩa wa Kĩgumo kũrĩa twĩtaga Boro. Ndangĩmenya. Koguo the best way ya gũteithia andũ a gwitũ Murang'a, na to Murang'a, Kenya yothe, nĩ kũ ensure nĩ wathondeka kĩgĩna kĩrĩa kĩhuana ta CDF o wodi o wodi, na ũgakĩhe allocation ya mbeca andũ a area, ũkamera mathondeke committee, makamenya mathĩna marĩa me grassroots, makamahingia matagũtinda magwetereire ũrĩa o harĩa headquarter ya county. Maũndũ macio matatũ tũngĩteithia, Murang'a nĩ gũthiĩ na mbere, na hihi area citũ cia Mount Kenya nĩ gũthiĩ na na hihi ĩyo nĩ model ya area ciothe cia Mount Kenya ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ona nĩ magavana marĩa megũka na marĩa makĩrĩ ho. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ nao thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kũgũmĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango. Njohi ũgakinya handũ ũgakora ndũngĩkora kĩmwana kĩ around kana kĩrĩ o kũu gĩtarĩ kĩrĩu. Wakora mũgũthiĩte ũũ atĩ nginya kũmwe tũraigua Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, ũkaigua maraha andũ marauma o nginya Ũganda gũka gũtuaga kahũa, naho hau rĩ, noho ciana ũrĩcoka kuona nĩ ciaciarwo itahana cia mũciĩ ũyũ. Mũgwĩka atĩa mwĩ ta atongoria, tondũ kwĩna mĩario mĩingĩ ĩra mũno mũno ĩrario, no njohi nĩkĩo kĩrĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya ĩ ng'ima? Ũndũ wa mbere, thĩna wĩgiĩ njohi twagire tũrore na kĩndũ twĩtaga harĩa gĩtina-inĩ, the root cause ya andũ kũnyua njohi, na itũmi iria citũmaga anake aitũ maingĩrĩre njohi nĩ kĩndũ twĩtaga frustration. Of course nĩ hakoragwo na discipline, na ngeĩra hihi kĩndũ gĩtagwo role modeling, atongoria arĩa mangĩhota kuonithia anake aitũ ũngai na ũthingu mangiumĩra na mamateithĩrĩria. No mũno makĩria, reke twĩcirie ũrĩa tũngĩũka na programs. Cia kwamba gũtrain anake aitũ magĩe na documents iria cingĩhota gũtũma matuĩke marketable thĩinĩ wa market. Kwa mũhuano, ta rĩu anake arĩa mauma form 4 nĩ mendaga kũgĩa na driving license, no matingĩ afford mbeca cia driving license. Nĩke thirikari cia county, mũndũ ũrenda kũgĩa na driving license ya itinga, ya matatũ, o yothe, agakagũragĩrwo kana agatrainwo na akaheo for free driving license, nigetha anake aitũ magĩe na skills cia gũtũma makome marketable. Number two, anake arĩa mangĩenda gũthoma, hihi mũndũ naende gũthiĩ university, no nĩ ũndũ wa mbeca ndangĩhota gũthiĩ university, reke mathomithio iria twĩtaga short courses iria cingĩtũma matuĩke marketable, na nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa market na itirĩ goro. Kwa mũhuano, kwĩ iria twĩtaga na gĩthũngũ certified public accountant kana certified public secretary, CPS. Kwĩna ingĩ ngũrani ngũrani iria ci thĩinĩ wa market, iria cingĩtũma arĩa marenda gũtuĩka professional no matirenda kũingĩra university, county na ige mbeca kando ĩthomithie anake acio na matuĩke marketable na magĩe na skills iria cingĩteithia andũ aitũ na mathiĩ na mbere na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo mangĩherera thĩinĩ wa njohi. Number three, anake aitũ nĩ makwenda maheo kĩndũ gĩtagwo capital kana mbeca cia kũiga biacara. Arĩa marenda kũiga biacara, ũmũthĩ nyuma na andũ a saruni a Murang'a na nĩ manjĩrire, manjĩra aingĩ ao moyaga Fuliza kana magathiĩ magakomba mbeca gwĩ Shylock, na manjĩra nĩ marakenerera mũno ũrĩa ithuĩ tũramera andũ a UDA nĩ tũkamathondekera kĩgĩna kĩrĩa gĩkaheo arĩmi aya anini, nĩgetha matige gũthiĩ gwĩ Shylock, maige biacara na mahote kwambatĩra ya gũteithia andũ arĩa kũrĩa kĩrathi gĩa thĩ na mahote gũthiĩ na mbere. Yeah. Nĩ wagweta ciĩgiĩ kĩama, reke tũingĩre rĩu ciĩgiĩ ũteti na thĩinĩ wa Mount Kenya. Mũkoneka inyuĩ mwĩta atongoria, hagakinya handũ mũkahana ta mũratiga gũtuĩka atongoria, mũgatuĩka ateti mũno makĩria gũkĩra atongoria. Ciama igagĩũka ciĩ nyingĩ. Niĩ ngwĩciria ndũtũire Jubilee, ũrĩa Jubilee kana nũmire, ndaigua uga ũrĩa mũrauga mwĩ UDA. A Jubilee twĩ kũu o ũguo tu tondũ watho saa ici ndũgĩtwĩkĩrĩtie twehere, no ngoro citũ cikĩama kĩrĩa UDA. Okay. Yeah. Tũgakĩingĩra tũgakora mwĩna mũgucanio mũnene mũno mwĩta atongoria a Mount Kenya. Hegũkinya rĩ inyuĩ twage gũtiga kũigua UDA, Jubilee, TSP, kĩama kĩrĩa kĩngĩ ODM, tũigue mwamba muoka inyuothe mwaria mwĩ kiugo gĩkĩ kĩmwe ta atongoria a Mount Kenya, mwambe mũcokanie ndundu mwĩgacoka gũthiĩ nyũmba ici ingĩ nyinyi? Njuge njenga, bũrũri ũyũ witũ ũgwakwo nĩ andũ arĩa makwenda kũrora Kenya ta Kenya, ti kũrora Kenya ta icunjĩ cia gĩkabira. Ciana iria tũraciara, njenga, itiũĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũgũtũcokia ũhoro wĩgiĩ ũkabira, na tondũ bũrũri witũ ũkabira nĩguo wanatũcokia na thutha, ũgatũma andũ moragane, andũ mahĩtanie na mathurane. Koguo ithuĩ tũrahoya andũ aitũ twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo Kenya na kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya, tũtakwamba kwĩrora ithuĩ na kwĩyenda na kwĩrora itĩ iria tũretha. Ngetĩkania nawe atĩ nĩ wega tũcokanĩrĩre twĩ ta andũ a Mount Kenya, nĩ wega twarie twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ wega tũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ andũ arĩa tũrasapoti Dr. William Ruto. Twĩ ready o hĩndĩ o yothe andũ moke matwarĩrie, tũcokanĩrĩre na mũtũke twarie maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya. Ngakena ona rĩrĩa ndatirĩkaga agenda ndĩ ta chief whip kũrĩa thĩinĩ wa Senate ĩyo ndakwĩra ya one man one shilling, twarĩ na andũ metagwo Susan Kihika wa Naikuru, wa mũndũ wendete deputy president, twarĩ na wa Laikipia ũrĩa ũsupport president, mũndũ ũgwĩtwo Kinyua. Same way twarĩ na andũ ta Wamatangi, same way twarĩ na senator wa Kirinyaga. Ũguo ndahotete kũmacokanĩrĩria nĩguo o ũguo ndĩretĩkania nawe nĩ twagĩrĩire hoka maũndũ megiĩ kĩrĩma tũgaikara thĩ tũkaria na tũkaria na kĩhoto. Guo ũrĩa njugĩte, rĩmwe maũndũ marĩa matũmaga andũ mage kwaria na macokanĩrĩre nĩ ũhoro wa andũ kwĩrora na maũndũ mao ya ta rĩu rĩrĩa ndandĩkire marũa marĩa marehire ngahĩha bũrũri ũyũ. Ĩĩ, ma ũkiuga BBI hatirĩ kũndũ ĩgũthiĩ. Ĩĩ, rĩrĩa ndaugire BBI ndĩgũthiĩ handũ, nĩ andũ aingĩ mũno mokire makĩnjĩra, "Kang'ata, tiga kwaria ũguo." Na aingĩ nĩ a Mount Kenya, makĩnjĩra, "Nĩ tũramenya ũguo ũrauga nĩ ma, no tiga kwaria ũguo, tondũ wambe ũrĩarĩe, wĩna twana tũnini, wĩna privileges nyingĩ, wĩna thigari ta